Rĩrĩ riuma rita rĩa mbere rwĩmbo rwa Kenya kũringithio mbĩtĩka-inĩ cia CHAN, kuona harĩ makereka marĩa mahĩtũkĩte mũgwanja Kenya ndĩrĩ yanyita itemi. Ngucanio ĩno nĩ ĩkinyirio nĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto na president wa kĩama gĩa kũramata mũbira wa magũrũ gĩtarũ-inĩ kĩa Africa CAF nĩwe Patrice Motsepe. Kenya yanjirie ngucanio ĩno na mĩtũkĩ ndagĩka-inĩ igĩrĩ cia mbere, no thutha ũcio kĩharo gĩa Kasarani gĩa kiraki kumana na tharĩkĩra iria DR Congo ĩgũtwaraga ngoru-inĩ ya Kenya. Ĩndĩ mĩeke ĩrĩa mageire matina mĩhũthĩra kũgĩa ũtongoria ona kana kwandĩkithia ũhotani. Ngucanio ĩno ĩrorete gũkinya ihinda-inĩ rĩa gũikĩria kana half time, nĩguo Kenya ĩgĩire na mweke ũmwe wa kũgeria kipa wa the Leopards ya DR Congo, na yaumana na kwehereria macambĩki a Kenya methikĩra marĩa mauma namo, kuona ndagĩka-inĩ ya 45 kĩbindi-inĩ kĩa mbere Austin Odhiambo abungĩire Harambee Stars mbaũ ya ũtongoria thutha wa kũrugĩrwo pasi njega nĩ mũthaki wa timu ya Bandari David Sakwa. With the strike that sends Kenya into rapture. Austin Odhiambo is a star, but his star is risen exponentially now. Mbaũ ĩno ya Odhiambo nĩyo ĩcokire kũhe Kenya ũhotani na pointi 3 cia bata, na yateithia Harambee Stars kwanjia mbĩtĩka cia CHAN cia mwaka wa 2024 na ũhotani harĩ ngucanio ya kũhingũra nditimũrano cia gĩkundi kĩa A. Stars nĩ ĩingĩrire mabuku-inĩ ma mbĩtĩka ici iria ikoragwo rungu rwa kĩama gĩa CAF gũkorwo ĩkĩandĩkithia ũhotani wayo wa mbere mbĩtĩka-inĩ ici ĩkĩnyita itemi rita rĩa mbere. Rĩu Kenya ĩtongoretie gĩkundi kĩa A na pointi 3. At the end of this tie, and it's a historic result for Kenya, a historic debut. O rĩrĩ Morocco, Angola na Zambia itathakĩte ngucanio o yothe. Handũ-inĩ ha Inooro TV tũkĩmũrĩka mbĩtĩka cia CHAN cia mwaka wa 2024, rĩtwa rĩakwa nĩ Captain Festus Lango. And an opportunity to celebrate an opening day victory that not everybody expected, and everyone in Kenya will deliver.